we mwega muthikiriria patabarire ya wimenye amarĩtwa nĩ Nyaga kuma Kayole Central. Wanjikũ karibu. Ndi mwega muno Nyaga, muthikiriria wi mwega ndakwamwita kugeithia ndagukaribisha thĩinĩ wa tabarĩre ĩno itũ ya wimenye. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ kuma Kayole Central. Thank you Wanjikũ gutukinyaniria gwitũ no mbura nyingĩ thiũ kana kwanyuĩre ũguo. Ona gwitũ no mbura nyingĩ ciũra no kũgamba iragamba kũu. Nĩũraikenete nĩ mawĩko ma Ngai. Thank you mũno muthikiriria mwega, reke tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩtuĩke ha kũigua wega nĩ ũndũ wa kwaraũrwo nĩ Ngai. Nakĩo kiugo kĩrĩa tũkũigua muthikiriria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauma thĩinĩ wa Mitume, Matendo ya Mitume 9 kwambĩrĩria hau 36 na ĩrauga atĩa: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorokasi, yani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akauaga akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorokasi. Wakati ule alipokuwa pamoja nao, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajinua akaketi. Muthikiriria witũ muthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa muthenya wa ũmũthĩ, nakĩo kĩrarĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wa Tabitha. Na Tabitha nĩwe wetagwo Dorokasi. Mawega marĩa ekaga, maũndũ marĩa ekaga arĩa athĩni na arĩa makuĩrĩirwo, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao, mawega marĩa ekaga. Na kiugo kĩratwĩra atĩa? Nakuo nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Petro, arĩ mũtũmwo wa Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa ahĩtũkaga nao nĩ atũmanĩirwo Nyaga, agĩgĩtwo. Na hĩndĩ ĩyo Tabitha nĩ akuĩte na makamũthambia, matigĩtwo kũmũtwara kaburi. No mawega marĩa Tabitha ekaga, Petro nĩ athire mbere ya Ngai ena ruo rũingĩ mũno, agĩthaitha Ngai, nake Ngai agĩtuĩka wa kũmũigua. Nginya Tabitha agĩtuĩka wa gwĩka atĩa? Wa kũriũka. Nĩ ũrĩ waigua mũndũ ũngĩ ũriũkĩte? Rĩu ona niĩ ndahutio nĩ atĩrĩrĩ, nĩwe kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩama na mĩtaũkĩre nĩ ĩkoragwo ĩ mĩritũ. Rĩu ũngĩikara thĩ ũgĩthikĩrĩria wega kĩrĩa wathoma na ũgĩthikĩrĩria ngoro-inĩ yaku-rĩ, muthikiriria mwega no tuĩkaga gũtuĩkanĩrwo kana wa kũguũkĩrĩrwo nĩ hau mbere. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ akuĩte na agathambio. Wanjikũ kũrĩ andũ marathikire mũndũ wao ira. Wanjikũ kũrĩ andũ mathikĩte mũndũ wao wa mweri ũyũ. Ngoria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ bamĩrĩ-rĩ, nĩ gũkinyĩte atĩ nĩwe muthikiriria mwega ũtuĩkĩte atĩ mũndũ wakua-rĩ, nĩwe niĩ njũĩ Wanjikũ witũ, rĩrĩa wĩ muoyo-rĩ, reke ciĩko ciaku iria ũreka-rĩ ituĩke nĩruo rũgano rwaku rwa mũthia. Tondũ tũtuĩkĩte, niĩ nĩ Nyaga ndũire gũkũ njagagĩtie andũ Wanjikũ. Mawĩko makwa-rĩ matikenagia kinya neighbor yakwa. Atĩ niĩ kĩrĩa ndanyitĩirie guo ndanyitire na ngĩka atĩa? Na ngĩrũmia. Wanjikũ, Tabitha anjũkirie nĩ ũndũ wa mawĩko make mega marĩa ekaga andũ. Tamaka atĩ Wanjikũ ũyũ harĩa ũkomete wĩ mũrwaru, andũ maroka makarĩrĩra Ngai makuga atĩrĩrĩ, Ngai riũkia tu Wanjikũ tondũ nĩ aratũheaga advice njega. Riũkia tu Wanjikũ tondũ nĩ araceragĩra arwaru na Ngai agatuĩka wa gũkũhonia. Tondũ to nginya ũkorwo nĩ gũkua ũkuĩte, nĩ ũkorwo wĩ magerio-inĩ maritũ Wanjikũ. Na
riria wi magerio-ini maritu andu aria makoragwo makurigicĩirie riria mararirira Ngai makimwiraga Ngai teithia Wanjiku ahone ri icio nimo mawiko maria mega ungikorwo mekite Wanjiku mundu uyu ni akuite na agithambio nogwa na riria athambirio akigwo haria no tondu Ngai nderehanagiria Wanjiku ri ni atumire murutwo etagwo Petero anyita nigetha cereha koguo riria wi mathina-ini maku riria wi haria ukinye uhanite ta ukuite no kinyite muthie muthikiriria nirio Ngai atumanaga ndendaga kumenya atumana na njira hana atia na ndendaga kumenya atumau tondu Ngai ndacaguraga atumite u ni atumaga kigogo ni atumaga agatuma kinya kiundu tuge ka happen thiini wa kana gaku gagagwita ukuhanite tokwite agana gagagwita no gokira tondu kiu nikio Ngai atumirite niguo no urokerio niki no we urahonio niki ni ciiko ciaku Wanjiku thikũ ici andu mahanite ni ndatonga ndihuthagira mutheni tari first step ya guthikinya haria nigetha ndikarange ndoro uguo niguo kuri nyaga ni wega mundu aikare aimenyete tondu wa riri rora mundu uria ungi no mwike mawiko mega na nigetha riria nawe wigitoka nigetha we murathime ugakinyukia ikinya riu ringi riria wakinya kahinda gako hatirika ni murimu kana waku ari ati kuri mundu ngirira koiga tiriri Wanjiku ni Wanjiku akayihutia gikukia Wanjiku ni kiahutia tundu Wanjiku ni arandaithiti 1 2 3 Wanjiku reke riri rugano rwitu tutige kugemegerio riria twakua reke turugemie riria twi muoyo na mawiko maitu muthikiriria we riria wakua tatugika waku menya urore atiriri nigetha riria wakua ugatuika wakorerwo ni aria makurigicĩirie Mwarwanyu tuike wa gukorera tondu ni umuteithitie Mwarwanyu agakorera tondu ni umuteithitie maitu guo Wanjiku tondu ana nwe kuri andu marathima go makariga meo kinya ni manyina niguo kwiciria no iguaga ngano iria cieragwo anga maciari ni okiria agekererwo ndumu ni murio tondu ni arathima ni mukamurio ati ni ondu ni ndakamagwetie ndaa kana ngogoni macio ni mawiko mega mangituma wakoma mbirira-ini mutumia ucio ageka ati ucio mutumia nginya ona kirumie nakio no thikũ ici andu mationaga ta kuri irumi na irumi ciekuo muthikiriria hindi ria weka uru weka muciari waku kirumi ni ukuite na hau ti tafadhali kirumi ni ukuite ugikuite gagikua nginya na ng'ong'o ugikuite gakuiria nginya ciana ciaku kirumi kaba gwika wega andu meciragia atiriri Wanjiku andu meciragia we nie wanje ndagwika uru ri ati we ati we riu waku ni wathira nie ndu ndagwika uru makwa ni mathira ni ukunjika uru na wona ni mathira wonaga ni mathira no mbere ya maitho ma Ngai ti mathirunya ti matikoro mathirite mbere ya maitho ma Ngai matikoro mathirite koguo muthikiririe mwega reke tutuike gwika maundu mega ati wakora ngwite haria njukiririe na ndukende kumenya atiriri nyaga hana atia ndukende kumenya nyaga hana atia nigetha riri kawiko karia wekire kega haria ri gagatuika guteterera mbere ya Ngai koguo ni wega tuikare tuiguite reke kwimenya ni kuigua we ukaimenya we wiha muturire-ini no urugamite urugamite ha tondu Dorcas ri ndigwiciria agitumira andu aya nguo tufurana tukanjo twagwikira ri andu aya atumia aya ndigwa ri ndespectaga akua andu aya no moke haria mamuririre no na kumurira gwake Ngai agiuka akimuriukia wanyita koguo riria ndiraguteithia Wanjiku ni ndigaga gwikorora atiriri Wanjiku akandeithia naki
Tondu thiko ici niguo kore. Ndirateithia Wanjiku ateithie nake. Ndirateithia Wanjiku akandeithia nake. Thiko ici niguo andu maru. No na nĩ mũthĩni wa Kagogo ndarĩ kanyamũ angĩona akandeithia nake. Akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai nĩokaga. Araithime Wanjiku na niĩ nĩndionire njikũrũkĩtio nĩma. Na nĩguo inue. No ndage gũgũteithia Wanjiku no ngateithia ciana ciaku. Nĩguo. No ndage gũgũteithia Wanjiku na no ndage gũteithania nawe. No kana gakwa rĩ gagateithia kana gaku. Nĩguo. No ndũmwe wandeithirie. Koguo nĩ tũtige kũrora maũndũ atĩ na njĩra ĩngĩ ya perspective ĩngĩ atĩ Nyaga rĩ. Nyaga nĩ mũthĩni ndarĩ kĩndũ angĩona. Wanjiku nĩ mũthĩni ndarĩ kĩndũ angĩona. Kanyamũ karĩa kanini nako karĩa ũngĩteithia mũndũ nako kau nĩko gagakũrĩrĩra na mbere ya Ngai. Nĩguo. Ona twĩragwo atĩ nĩ kiugo atĩ hĩndĩ ĩrĩa wanyitĩrĩra Nyaga nĩ wanyitĩra Ngai itemi. Nĩguo. Kũnyitĩra Ngai itemi karĩ ũhoro wa itherũ Nyaga. Kaĩ nake Ngai gataũka kũnyitĩra itemi. Ũguo wanyitĩrĩra na nĩ Ngai okia kũnyitĩrĩra itemi. No arege gũkũnyitĩrĩra na mwena wa gwakwa. Akũnyitĩrĩra handũ hangĩ ũgwati-inĩ. Ona harĩ ciana. Ona agĩkũnyitĩrĩra gĩkuoho. Na niĩ ndiũĩ kũrĩ nĩkĩ gĩtũma nĩkĩ kĩragia andũ thikũ ici. Ndĩrona ndakũnengera kĩndũ gĩakwa nĩ kũra kĩrora. Tamaka. Ũndũ ũrĩa mũru mũno makĩria. Atĩ ũrakora mũndũ ũyũ oka kũhoya Wanjiku mũtu. Andũ aya kũrona sincerely ndarĩ. No we tondu na nĩũrona kinya nĩko wĩna mũtu wĩigĩte harĩa ndiro atĩ tondu we nĩũrona rũciũ tondu ndũrĩ ndũngĩmũhe ũkarĩrĩra rũciũ na rũciũ nĩ rwa Ngai. Nyaga reke ngũtue na mĩario reke nyambe njokerie mũheshimiwa witũ ngatho ngatho wa gũkũ Kayole Central Mofaya nĩ tondũ wa gũthiĩ gũthima barabara ĩrĩa yumĩte harĩa ũgĩmbata ũguo ũgĩthiĩ na kũrĩa ũguo ũgĩthiĩ na kũrĩa Betiliza ũguo kabara karĩa gathiĩte ũguo gakomĩra kũrĩa gwa Cibu. Mũheshimiwa ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũratindire kũu ũgĩthima barabara ĩyo nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ barabara ĩyo nĩ thĩũru mũno na mũheshimiwa araugire nĩ arenda kũmĩkĩra rami Nyaga. Mũheshimiwa harĩ ũrĩ makobi ndagũcokeria ngatho cia mwanya ũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũratwĩkĩra. Macio nĩ mo mawĩko marĩa tũrarĩrĩria. Tondu harĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arathimirwo nĩ Ngai na kĩheo gĩtĩ. Ngai twaragia mai nĩ arathimirwo nĩ Ngai na kĩheo gĩtĩ. Koguo nake rĩ nĩ wega gũcokagia guoko harĩa arona ti hega rĩ agathondeka. Na nĩ koguo nĩ nĩanikio na mũgũro aratindire kũu mũthenya ũngĩ agĩthima kũu. Nĩ wega na nĩgetha ndũrĩrĩ rĩrĩa twaima tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ rĩ tũgatiga gũkia ndoro kana rĩrĩa nduthi citũ itũkuĩte Wanjiku rĩ igatiga kũhũrahũra mahiga. Koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega marĩa magĩrĩire na tũtigatuĩke rĩrĩ Wanjiku tuĩkĩte tũnua twitũ handũ ha kwaria mawega ma andũ rĩ twĩkĩrĩte ngoro njũru tũgekĩra ciugo njũru cia mũndũ atĩ twaragia ciugo njũru cia mũndũ. Wanjiku ona ndigakuona wĩ mũndũ we kuonaga Wanjiku tiga gĩkĩ nĩ kĩmberembere. Imagine ona Wanjiku arĩ mũndũ tayo na tondu Ngai atwĩrire atũmbĩte na mũhano wake onaga Wanjiku tarĩ mũhano wa Ngai no ũkore Ngai nĩ agakũrathimwo. Koguo niĩ nĩ ndĩrakena mũno mũthikĩrĩria mwega kĩrĩa tũngĩkũria reke ciugo ciaku ituĩke cia gũkwĩonanĩria we wĩũ na nĩgetha we ũtuĩke wa kwĩmenya tondu rĩrĩa ciugo ciaku ciathiĩ na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire nĩ ũrahota gũteithia mũthĩni nĩ ũrahota gũteithia mũndũ mũrwaru nĩ ũrahota gũteithia kinya kana karĩa gatarehota ũgathiĩ ũkoya ũgagatwara thukuru tondu we wĩ mũrathime Wanjiku. Na nĩgetha rĩrĩ ciugo ciaku mũthenya wa mũthia rĩ nĩ igatuĩka cia gũteterera Wanjiku. Ti atĩ no nginya akario no ũthiĩ Wanjiku rĩrĩa watuĩka hakuhĩ na kaburi ana wakua rĩ ciugo ici ũrekaga rĩrĩa wĩthĩ rĩ nĩcio igagũteterera mbere ya Ngai. Nĩcio igakoragwo ikĩyaria nĩcio igakoragwo na ndũgakoragwo wĩna njika atĩ akugaga hihi rĩ hana atĩa tondu mawĩko maku mararĩ mega. Koguo rekei tũtuĩke a gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũteterera rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. To rĩrĩa tũrĩragĩra Ngai rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ Wanjiku no rĩrĩa twĩna hinya wa mwĩrĩ ũyũ tũtionaga ta Ngai eho. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩrie mwega tũtuĩke a kwĩmenya na tũtuĩke a kũrũnga njĩra citũ na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Wanjiku reke njuge nĩ wega twĩ mweri mwerũ ũmũthĩ nĩ mweri 6 nĩ gũkũ nĩ mweri mwerũ wiki njerũ
irathi kwanji muthenya umuthi ni ingihoya Ngai uria turaga muoyo atuike wa kurathima muthikiriria atuike agiukira na agicoka ri agatuika ciondo ciake ciurite nigetha ciana ciake ituike cia kuhuna nigetha family ya muthuri uyu ituike ya kuhuna family ya mutumia uyu ituike ya kuhuna ona ciana ituike cia kugia na riri mwega na nigetha Ngai witu hathi na mbere na guturathima na gutuika wega kugo muthikiriria mwega ningi muhoera Ngai amwike wega na gutuike wa kumurathima Ngai moyo murathime na mwike wega. Thank you. Ngai wa murathime na mwike wega na mutitie thayo. Haya.